Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacwe mwena wa Olkalau Nyandarua nĩkuo Gavana Kĩarie Badilisha arekinyĩtie gũthũrima ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ na kwĩranĩra atĩ tabarĩra ya kũhe arutwo a thukuru cia natharĩ makĩria ma 500 kaunti-inĩ ya Nyandarua ũcũrũ nĩ gũcokereria. Mambo ya uji na shukuru siku nyingine tuliwasaidia, lakini nataka kuwatangazia kwamba sasa uji program kama hiyo ambayo inapatikana hapa Gashwe tunaanza kuiroll kufikia mwisho wa mwezi hii. Hiyo uji program inaenda kusambaa kaunti mzima. Hakuna mtoto wa Nyandarua wa ECD atakosa kukunjwa kikombe ya uji kila siku ili aendeleshe masomo vizuri. Oho nĩeranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩgwĩka na ihenya gũkinyanĩria tabarĩra cia kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo thukuru-inĩ ũcio, iria nĩ hamwe na kũiganania kĩharo, gwaka kĩrathi kĩngĩ kĩerũ kĩa natharĩ o hamwe na cioro. Sisi tutaendelea kusaidia, tumewapatia Uraino na Latrine, nĩtũrekĩrire cuma iria gũkũ kũratũra mĩtĩ, na waziri hii nimeombwa hii kiwanja kurainisha kidogo, sio? Nĩtwokire tũgeria gwĩka atĩ na kabarabara karĩa nĩmũhoete gathondekwo gĩtiguo, kabarabara karĩa karĩmwo nĩ greda na kũngĩhoteka gaitwo tũmahiga. Darasa la ECD nimeona imekuwa kidogo. Waziri, nataka kufika mwezi wa 4 contractor awe amefika hapa kujenga darasa ingine ya pili. Rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua rũkoretwo ihenya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ, aciari makiuga ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti nĩ ũkũmateithia na njĩra nene kuona nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmbeca. The children be encouraged, work hard. To our parents, let's nurture our children. The parents of Gashwe, you're blessed that the governor comes from this area. He's very passionate about education. He's very passionate about this school. Nĩtũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gavana witũ, tondũ wa gũka gũtuga ciana citũ iria cirekĩte wega na cia ECD iria coketie makinya gĩikaro gĩkĩ gitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.